Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu aingĩrĩire kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kũhingwo kwa yunivasĩtĩ ya Meru mũthenya wa ira na hathara nene ĩrĩa ĩracangĩirwo nĩ mũrũrũngano wa arutwo. Thigithigi ĩratumũkire kũrũmĩrĩra itua rĩa kanjũ ya yunivasĩtĩ ĩno rĩa kũrũgamia Vice Chancellor Romanus Odhiambo wĩra na ithenya rĩake rĩrarũgamĩrĩrwo nĩ mũnini wake Charity Gĩchũkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya gĩthomo, Minista Machogu augĩte thutha wa ministry gũthuthuria itua rĩa kanjũ ĩno yonete rĩtirakinyanĩirie watho na rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtagĩrĩire tondũ kũrarĩ na igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ tarĩki 11 mweri ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu Machogu augĩte kũrũgamia Profesa Odhiambo wĩra kũrarĩ mũgarũ wa watho kuona kanjũ ndĩramenyithĩtie minista ta ũrĩa watho ũthathaũrĩte. Gũkĩrĩ ũguo Machogu athĩte kanjũ ĩno ĩcokie Profesa Odhiambo wĩra orĩo na arutwo macoke cukuru gũgĩkinyĩria tarĩki 8 mweri ũyũ. Igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ onarĩo rĩgatabanio ta ũrĩa rĩrabangĩirwo na Minista Machogu nĩ agĩkinya igongona-inĩ rĩu. Itĩna rĩa Vice Chancellor ũrĩa ũrĩ kuo rĩgathira tarĩki 9 mweri ũyũ na ministry yugĩte nĩ ĩkũmba kanjũ ya gũtigĩrĩra ũtongoria wa yunivasĩtĩ ĩno nĩ waneanwo kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.